Kĩama kĩa ODM nĩkĩo kĩama kĩrĩa kĩnene mũno bũrũri-inĩ na nokĩo kĩrĩ ngumo mũno. Ona kũhana oro ũguo, kĩama gĩkĩ kĩroneka ta kĩanjĩtie kũgĩa na mĩatũka thutha wa mĩahũ ĩtiganĩte kwanjia kwĩyũmba. Ũtongoria wa kaũntĩ ya Kakamega wa kĩama kĩa ODM nĩ ũrarũĩrĩrwo nĩ minista wa thothaitĩ Wycliffe Oparanya na gavana wa kaũntĩ ĩyo Fernandes Barasa. Erĩ mauma na mĩcemanio Kakamega, Oparanya agĩtabania mũcemanio wake mwena wa Butere, rĩrĩ nake gavana Barasa wa Kakamega auma na gĩikaro mwena ũngĩ wa kaũntĩ oro ĩyo. Ĩrĩ ta njĩra ya kũhoreria ngucanio icio, mũtongoria wa kĩama kĩa ODM Oburu Oginga athire mĩcemanio-inĩ ĩyo yerĩ. Nimeongea na chairman Baraza. Baraza hana neno, yeye anasema Kakamega ni lazima iunganishwe iwe kitu kimoja. O mũtongoria arageria kwĩhurĩria ngumo ya kĩama kaũntĩ-inĩ ĩyo nĩguo agakorwo na uge gĩthurano gĩgĩkuhĩrĩria. Ona kũhana oro ũguo, atongoria aya erĩ marĩ mwahũ-inĩ ũrĩa ũranyita mbaru ũrũmwe wa ODM na UDA. Na leo nataka kuhakikishia kwa kauli moja ya kwamba Kakamega iko nyuma ya party leader wetu ambaye ni Daktari Oburu. Na ile negotiation ikifanywa haitakuwa negotiation ya viti peke yake, lazima itakuwa negotiation ya values za chama chetu kama ODM, negotiation ya agenda yetu ambayo tuliwachwa na baba Raila Amolo Odinga. Kaunti-inĩ ya Nairobi nakuo kĩharo-inĩ gĩa Kamũkũnji, Winnie Odinga na Raila Junior mauma na mũcemanio na mũingĩ wa gĩcigo gĩkĩ thikũ nini tu thutha wa Oburu gũcemania na mũingĩ oro ũcio kĩharo-inĩ kĩu. Marĩ gũkũ maugĩte matigũkirio na matigũtiga kũrũĩrĩra kĩama kĩa ODM. Vitisho vya peni mbili vitanifanya mimi nini? Amnitishi, amnibabaishi. Maugĩte Odinga ndaumũkanĩtie igũrũ rĩa ngwatanĩro ya kĩama kĩa ODM na thirikari, makiuga gũtirĩ mũndũ ũkũmagiria kuga kĩrĩa marenda. Na wale wanasema ati sijui baba aliwaambia sijui nini nini nini, hiyo ni kukosa adabu. Nyamazeni bwana, hiyo ni kukosa adabu. Tulieni bana. Everything baba alikuwa anasema mbele ya watu wake. Mwandĩki mũnene wa kĩama kĩu Edwin Sifuna na mũmbunge Babu Owino nĩ megũtanyĩtwo gũkorwo mũcemanio-inĩ ũcio, no gwacoka kwĩrĩkana matingĩhotire gũthiĩ. Hauwezi copy paste baba. Huwezi copy paste the greatest leader Kenya has ever seen. Ati unabadilisha na huyu ati sasa tuko na baba. No, haiwezi kuwa hivyo. Njatũkano cia kĩama gĩkĩ ithiĩte na mbere na gũthegea rĩrĩ President Ruto ehokete gũkahuria arũmĩrĩri a kĩama kĩu na mwena wake gĩthurano-inĩ twerekeire na kũhũra njeki itanya rĩake rĩa gũgathurwo rĩngĩ. Ngiribotera Inooro TV, njĩtagwo Mũriũki wa Mũcoki.